Mamwe ma maundu maria tabarĩra ya masomo bora ĩkoragwo ĩkĩrĩire nĩ gũtigĩrĩra arutwo othe a thukuru cia kũinũkwo kĩharũ marĩa thukuru kuma mũthĩ wa Jumatatũ nginya Jumamothi. Kũringana na mũnini wa mũrutani mũnene wa thukuru wa Ndĩ wa Theri wa Ndĩ-inĩ ya Mũrarandi Alex Kĩnyanjui, tabarĩra ĩno yaũrire mũrigo kũrĩ aciari, kũrĩa ningĩ ĩtũmĩte namba ya arutwo to wa kĩharũ tu ĩndĩ nĩ nginya icigo cia ũmbunge iria ihakanĩte na kĩharũ yongerereke. Nĩ marerirwo ningĩ matikũrĩha ona ngiri ĩmwe, rĩu marĩrĩhaga 500 na irio irongerereka. Rĩu aciari magakena mũno, ciana ikaingĩha kuma arĩa tũrigainie gũkũ ta mwena ũrĩa wa Kangema, mwena ũrĩa wa Kĩgumo, ciana ciothe ciũkĩte rĩu gũkũ gwitũ. Rĩu ona thukuru itũ ĩkagĩa ciana nyingĩ na aciari magakena. Winfred Mũmbi nake nĩ mũrutani mũnene thukuru-inĩ wa Ndĩ wa Kĩanderi, ũrĩa onake ũgathĩrĩirie tabarĩra ĩno. Program ĩno nĩ ĩramasapotera ciana wega, na nĩ makoretwo makĩripoti thukuru tene mũno, na magaikara kinya hwaĩ-inĩ hatarĩ na mũndũ wĩna ng'aragu. Ũcũrũ nĩ manyuaga thaa 5 na magacoka makarĩa irio wega mũno thaa 6:30, which is very positive kũrĩ ciana ici tondũ ciumĩte some of them very challenging environment, na nĩ tũcoketie ngatho. Jumaa ya mũico wa mweri rungu rwa tabarĩra ĩno arutwo othe matanyihĩire 12,000 marĩaga cabaci, kũrĩa kũrĩ andũ aingĩ no mone tarĩ kaũndũ kanini, no harĩ arutwo aya matwĩrĩte nĩ ũndũ mũnene, amwe aingĩ maumĩte mĩciĩ ĩtehotete. Pia kuna chakula zenye kaa nyumbani, kuna kuwaga hawapatagi chapati hivi, konazo wanaweza kuja wasome vizuri. Pia kuna wanafunzi vijana wenye watakagi kuja shule, na waomba wakuje wasome nasi. I'm grateful for the feeding program. It is helping much a lot, like it is motivating students to come to school, whereby the special diets are at least motivating the students. Tabarĩra ĩno hamwe na ya gũthondeka mathukuru na nginya ma mũthingi na kũhe arutwo mabuku ma gũthoma ĩkinyanagĩrio nĩ mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro, mwĩhoko arĩ kũhe arutwo othe mĩeke ĩiganaine ya gĩthomo. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩharũ, kaũntĩ ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnothia.